Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ĩrĩa twakũrehera mũthenya ũmũthĩ. Nĩnjĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Na mwĩhoko wakwa nĩ ndaingĩrire mweri wa December na mweri waku nĩ ũragũtwarithia wega na maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Niĩ makwa nĩ mega na gĩkeno kĩingĩ ndĩnakĩo tondũ wa gũkinya mweri wa December na maũndũ makwa magathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra na ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa Ngai kũnginyithia haha. Nĩngwenda ningĩ gũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa support iria ũkoretwo ũgĩtũhe hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie channel ĩno, ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie rita rĩa mbere nginya hau tũkinyĩte, ũkoretwo ũgĩkũra hamwe na ithuĩ kuma ikinya gwa ikinya. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support iria ũkoretwo ũgĩtũhe na tũgakwĩra asanti asanti asanti. Nĩngwenda gũcokeria andũ angĩ very specific a mwanya mũno, andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa goro mũno wa ona gwetha subscribers. Kwĩna andũ maroya thimũ ciene magasubscribe, gũtwethera subscribers ũguo, arata ao, family members makanyitanio me mothe, acio othe makanyitanĩra nĩgetha gũkorwo tũtigĩrĩre atĩ channel ĩno yatuĩka ya gũkorwo ĩgĩkũra na ĩhote gũkorwo ĩkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Koguo nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Nĩngwenda gũcokeria andũ angĩ a mwanya ngatho mũno, andũ arĩa twĩtĩkagĩra gũkaĩra twĩna thĩna na magetĩkĩra gũkorwo makĩheana indo ciao nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata andũ arĩa matarĩ na thĩna. Maandĩko moigaga atĩ mũndũ ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio, nake Ngai nĩ akamũrĩha wega ũcio. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũgĩteithia needy cases tũkoragwo tũgĩteithia Ngai na ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũtũrĩha no agakorwo agĩtũrĩha nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũgĩkinya na tuĩke a gũkorwo tũkĩgacĩra. Maandĩko macio makoiga atĩ kanitha ũrĩa mwega nĩ ũroraga ciana cia ndigwa, atumia ngoriai na andũ arĩa matarĩ na thĩna makamateithia nĩgetha mahote gũkorwo makiuma. Nĩyo njĩra ĩmwe ya kuonania ũkristiano ũrĩa wa bata na wa mwanya mũno. Noguo we nĩguo ũkoretwo ũgĩka kũhetũkĩra support iria ũkorwo ũgĩtũnengera, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. God bless you, God bless you, God bless you. Nĩtwahota gũthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani tũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ, na ona mwaka ũyũ Christmas ĩtanathiĩ na mbere no tũrabanga gũkorwo tũkĩhutia andũ ta ũrĩa kwahoteteka. Na hingo ciothe nĩngwĩraga mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩgetha ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩharĩria nĩ atĩ Christmas ĩno tũrera mũndũ nĩ wega gũkorwo kwĩna family ĩmwe ũgwetha ĩrĩa Christmas nĩ tondũ waku. Na kũndũ kũrĩa tũkorwo tũgĩcera tũkorwo tũkora andũ mena mathĩna maingĩ mũno, matina thabuni, angĩ ona matina gĩa kũrĩa, angĩ na matina gĩa kũnyua. Na nĩkĩo ndĩra request mũndũ oro wothe tũtikĩre gũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia andũ ngũrani ngũrani nĩgetha makorwo Christmas ĩno ĩkorwo Christmas ya mwanya nĩgetha ona tũkorwo tũkĩhutia andũ aingĩ mũno na njĩra ĩrĩa kwahoteteka. Koguo rĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩka ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa tũngĩka kahinda-inĩ gaka no gũkorwo tũkĩhe andũ acio Christmas. Na kũmahe Christmas nĩkĩ? Kũmahe mũtu, kũmahe thabuni, kũmahe cukari, maguta ma kũruga, indo ta icio nĩgetha makorwo magĩkenerera thigũkũ, na we ũkĩ-enjoy thigũkũ na yake hakorwo hena mũndũ ũngĩ ũra-enjoy Christmas nĩ tondũ waku. Ũguo nĩ kuuga atĩ kahinda-inĩ ta gaka no ndĩrathiĩ na mbere gũkorwo ngĩ-review na ngĩra andũ we wĩ hau ũguo no ũhote gũtũhe mũtu, no ũtũhe cukari, no ũtũhe maguta, no ũtũhe irio oro ciothe iria cigũkorwo cikĩheo andũ ngũrani ngũrani arĩa marĩ na mabata ngũrani. Icio nĩcio tũrabatara kahinda-inĩ gaka, nĩkĩo tũramĩta adapt one family for Christmas. Ũguo nĩ kuonia atĩ tũngĩnyita family, ũnyite family ĩmwe ũmagũrĩre mũtu, ũmagũrĩre cukari, ũmagũrĩre kamũcere, maguta na kĩ ũguo nĩgetha tũkorwo tũkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteteka. Nĩkĩo hingo ciothe tũraiga tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩoyo ya andũ aingĩ mũno, na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno wendi mwega makoretwo makĩnjĩra nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na tũreka mathabu tũkonania atĩ one, if you can adapt one family 1000 no ũhote gũkorwo ũkĩhe one family. Ũguo nĩ kuonia atĩrĩrĩ, family ĩyo nĩ ĩkũgũrwo kamũtu, ĩgũre gacukari, ĩgũre kamũcere, tũgũre maguta, maũndũ macio mothe nĩgetha mahote gũkorwo makĩrutĩka. Koguo no adapt family ĩmwe rĩngĩ with 1000, no adapt family igĩrĩ with 2000, no ũguo kũ adapt family ithano na 5000, no ũguo nĩ kũ adapt family 10 with 10000, no ũguo nĩ kũ adapt family 20 kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Na wewe wĩna 500 kana magana rĩmwe kana kĩndũ gĩothe, tũngĩnyitanĩra tũrĩ ithuothe no tũhote kũnyitanĩra tũhote gwĩka maũndũ macio mothe nĩgetha gũtigĩra Christmas ĩno nĩ ya mwanya mũno. Tũmere Merry Christmas and Happy New Year kũrĩ andũ acio tũkorwo tũkĩmateithia na njĩra ya mwanya. Rĩu hau tiho ndĩ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti-inĩ ya Mũrang'a, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kũndũ gwĩtagwo Kandundu, itũra rĩtagwo Nyakĩga. Gũkũ nĩ kũrĩa twakũrehire na twĩkũhe rũgano rwa Mwash, na nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana ciana iria ciakoragwo cikĩruta wĩra magathiĩ thukuru, na marĩkia gũthiĩ thukuru makoima hwaĩ-inĩ magathiĩ kũhũra kagoto nĩgetha mahote gũkorwo makĩona gĩa kũrĩa na hote gũkorwo. Mwash nĩ mwana wa kĩrathi gĩa kanana, ko andũ arĩa manyitanĩra hamwe na ithuĩ rita rĩa mbere, na nĩ ũkoragwo nyina na ithe wa ciana cio, koguo mena ciana
ciana 5 na mwaci nĩ mwana wa class 8 niwe manyitanaga na ciana ciao manyitana makoima thukuru magathii makahura kagoto marikia kuhura kagoto na nĩnjũĩ mwoi wa mbica nĩ ũkuonia na gwĩkĩrĩrwo na kaũndũ kanini mwaci karĩa aririe na nĩgetha tũkorwo kĩmenya wĩra wa mwaci nĩ ũrĩkũ na ũrĩa mwaci ekaga nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ akorwo akĩnyitĩra family yao na maũndũ macio mothe tũgĩtuĩka gũkorwo tũgĩgũtarĩria. Kuma hau ũguo nĩ twanyitanirie nawe na tũkĩra nĩ wega tũkorwo tũgĩthondekera mwaci kanyũmba kega nĩgetha kanyũmba kau gatuĩke gũkorwo magĩikara tondũ kanyũmba karĩa gaikaraga kwa mũrori wakwa wa mbica nĩ arakuonia kanyũmba karĩa makorwo magĩikara nĩ kanyũmba gatarĩ na kĩndũ, kanyũmba matirĩ na itanda, nĩ kanyũmba kagwĩte, kanyũmba gatarĩ na thĩinĩ wa kiumia kĩrĩ gĩte nĩ njũkĩte ngakuonia atĩ kanyũmba kau rĩu nĩ kaingĩrire maĩ na ciana icio tukiona itingĩhota gũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na tukimaruta thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na tukimatwara kũndũ kũngĩ nĩgetha tũkote gũkorwo twamarĩkĩria nyũmba yao na nĩgetha makorwo magĩũka maikare nyũmba njega. Njĩra ĩmwe ya gũkorwo tũkĩmeheria na mogwati marĩa mangĩtũngana namo tondũ nyũmba ĩyo nĩ kũgũa ĩragwa nĩ njũĩ mũrori wakwa nĩ gũkuonia nyũmba ĩyo ndĩrĩ onakĩ kwĩna mathĩna na kwĩna challenges icio ciothe na koguo tũkĩmathamia nĩgetha tũkorwo twehĩka gũkorwo tũkĩmakĩra nyũmba njega na nĩguo tũgĩkũ update ngwĩre harĩa tũkinyĩte na gakuonia nĩ twambĩrĩirie nyũmba na tũkĩambĩrĩria nyũmba na tũkĩmĩkĩra mabati hĩndĩ ĩngĩ twĩriga ndakuonia tũrĩkĩtie kũmĩkĩra mabati na tũgĩkuonia rĩu tũtigĩtie wĩra wa gwĩka plastering na tũgĩkwĩra tũgwĩkĩra ceiling na tũtikĩrĩte icicio na nĩ twakwĩrire nĩ tũkũhoteke nĩ tũgũkorwo tũkĩmateithia tũmakĩre kariko na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩu ndoka gũkũmenyithia harĩa tũkinyĩte kuma rĩrĩa twĩrĩgaine last week rĩu ũmũthĩ ndĩrakũmenyithia ngwĩre nĩ atĩ nĩtũhotete gwĩka plastering yothe nyũmba yothe nĩ tuhotete gwĩka plastering na plastering nĩ ĩrĩkĩtie koguo ũngĩingĩra nyũmba ĩyo nĩ njĩke plastering na tũgacokia ngatho cia mwanya ndĩrĩa makoretwo magĩpatĩra na ithuĩ nĩgetha kũruta wĩra ũcio. Thutha ũcio nĩ twakwĩrwo nĩ twenda gwĩkĩra floor nĩgetha nyũmba ĩyo rĩu ningĩ ĩkĩrĩkĩre mwena wa floor na rĩrĩa ũkũmenyithia good news nĩ atĩ nĩ tũrĩkĩtie gwĩkĩra floor nyũmba yothe ĩna floor na nĩ thakarĩte na nyũmba ĩyo nĩ njega na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe na nyũmba ĩyo rĩu nĩ yambĩtie gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra. Number 3 nĩ twakwĩrire tũngĩhota gwĩka no tũhote gũkorwo tũgĩkĩra ceiling na is another good news for you atĩ kahinda-inĩ gaka tũrĩkĩtie ũmũthĩ ũyũ ndĩraria nawe nĩ njũĩ mũrori wakwa wa mbica nĩ tũhote kũmekĩra ga ceiling kega ka nyũmba ga ceiling gathaka na nyũmba ĩyo yothe rumu ciothe nĩ tũrĩkĩtie nĩ tũgekĩra ceiling na nĩ rumu njega mũno na nĩ ithakarĩte mũno na tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte na harĩa tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩka maũndũ macio me mothe tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe. Twaima hau ũguo nĩ twakorirwo nĩ tũtigĩtie ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra icicio na ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwenda gũkwĩra we have good news for you oroingĩ nĩ atĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ twambĩtie gwĩkĩra icicio na mũrori wakwa wa mbica korwo nĩ ũrona thutha wakwa hena mũthuri ũraruta wĩra wa bata mũno wa gũkorwo agĩtwĩkĩrĩra icicio na icicio icio nĩ arekĩra na njĩra njega na nĩ icicio ciumĩte wega na nĩ icicio cia goro mũno na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo. Njũgũna kono ũkĩa ndagĩka ĩmwe Njũgũna ũka ndagĩka ĩmwe Njũgũna arutaga wĩra wa icicio na we angĩkorwo wĩ hau ũguo na no wenda gũthondekerwo nyũmba wĩkĩrwo icicio waria na Njũgũna nĩ ũkorwo kanyite oro ũguo ta twĩre marĩtwa maku. Niĩ njĩtagwo Njũgũna James kuma gũkũ Mũrang'a town na ndĩ bundi wa interior gwĩkĩra icicio rangi na mawĩra macio mangĩ ma thĩinĩ ma nyũmba. Mawĩra marĩa ũkorwo ũkĩruta nĩ marĩkũ? Njĩkaga fittings cia wardrobes na kitchen cabinets na gwĩkĩra icicio na kũhaka rangi na wallpaper. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta? Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta thĩinĩ wa Mũrang'a town. Ndũkĩrĩa mũndũ wĩna wĩra nĩ rutaga wĩra. Ũguo mwĩroreri wakwa no nyende gũkwĩhoya mũno kũni support nĩ kũnengera wĩra ũcio wa interior na niĩ ngatuĩka wa gũteithĩka nawe ũgatuĩka wa gũkenerera wĩra ũrĩa ngũkorwo ngĩkũrutĩra gũkũ Mũrang'a town. Ũguo ngĩnjetha mũno ndũngĩnjaga tondũ ndĩ kuo. Rĩu hihi mũthenya ũmũthĩ ũhoro wa icicio hihi tũrekĩra icicio mũthemba ũrĩkũ nĩgetha mũrori amenye wĩra wa icicio iria twĩ gũkũ tũraruta nĩ ũrĩkũ? Thengiũ mũno Bwana Ngũgĩ. Icicio iria tũrekĩra ciĩtagwo one way 4mm gĩcicio kĩgoro na gĩcicio kĩũmũ. Muthenya ndũngĩona thĩinĩ ona ũngĩendera na kuona ũngĩhara matu to kĩreflectaga environment hĩndĩ ya muthenya na nĩ gĩcicio gĩkũruta nyũmba wega mũno nĩ gĩcicio gĩthaka na nĩ kĩũmũ. Na nĩ gĩcicio gĩkũruta nyũmba wega? Gĩkũruta nyũmba wega biũ ona twekĩra ona cikaranga ona kĩoma kĩhuro nĩ ũguo gĩgũkorwo kĩndũ gĩthaka mũno. Koguo by ũmũthĩ kana rũciũ nĩ ũkorwo ũrĩkĩtie wĩra ũcio? By hwaĩ-inĩ wĩra ũyũ ũkorwo wĩ mũthiru. Mũndũ angĩenda gũkũhe wĩra angĩgũkinyĩra na njĩra ya atĩa? Niĩ no namba ya thimũ. Mahe namba. Office ni mobile nĩ 0726 419 887
cokera ringi 0726419887 na nĩ ũkuona Njũgũna. Thank you. Asante sana cokera wĩra-inĩ waku na tugacokia ngatho cia mwanya. Ucio nĩ Njũgũna niwe tũkire nake gũkũ nĩgetha akorwo akĩruta wĩra wa gũkorwo agĩtwĩkĩrĩra icicio na nĩ araruta wĩra mwega mũno na nĩ icicio thaka mũno toguo twaiga. Ithuĩ twendaga kuga nĩ atĩ hingo ciothe no nginya tũrute wĩra perfect because wĩra ũyũ tũraruta nĩ Ngai tũrarutĩra na tukirutira Ngai no nginya turute wira mwega muno na wagoro muno na mwanya muno na tugacokia ngatho cia mwanya. Koguo muthe icicio nicio cirekirwo. Koguo update ndakwene ati niki ndakumenyithie ndakwira nitwekire plaster na ikirika, nitwekirire ceiling na ikirika, nitwekirire floor na ikirika, umuthe turekira icicio nacio ni ikurika. Koguo ri nyumba gwikinya muthenya umuthe agiko nirikiti no kumihinga tukumihinga nigetha ikorwo ikiuma nigetha tumihe wiki imwe kana igiri nigetha ikorwo yoma nigetha tuke twake rangi nyumba iyo ikorwo irikite pio na ikorwo irikite. Although nitigitie tuindo tuna nigukuria twarikiriria ni tuindo turiku turabatara toima hau uguo ni twingi tutingihota gwikira riko thiini wa nyumba ino na nyumba ino tukiona tutikota gwikira riko. Koguo kira tureka tuigire tukugucia kariko nja twagucia kariko nja ri kariko kau nigetha ciana iko nikota korwo cikiruga na ndogo ndogo ndikota korwo ikiingira thiini wa nyumba. Koguo kwa mureri wakwa na ni njeka hari ni arakuonia haha uguo hena riko tucetete na mafundi no mararuta wira uria Ngai ikorwo akimateithia makorwo makiruta. Fundi imwe toka we ukafundi nigetha makorwo kimenya wira uria mararuta nigetha umenyekane nginya America nginya na kuria kungi guothe no umenye wira uria rutaga nyitaka koguo wa marito magwitaga atia marito majitaga Kamau na defundi wa mahiga ona mbaũ gũtirĩ kĩndũ itathondekaga na nĩ njugĩte nĩ thengiũ nĩ wĩra ũcio mũtũhete. Ona niĩ kĩndũ ngwamba gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ nĩ mũrutĩte wĩra na njĩra andũ aya marutĩte wĩra na ngoro theru mũno kwĩrutanĩria mararuta nginya extra time nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩrĩkĩria nyũmba. Mũtiambe mwamũkĩre ngatho icio korwo nĩrĩa ndarĩmbia ngĩkũringa bilioni kwĩrĩria tukite haha uguo tukenete na tukite tuteithĩrĩrie ciana ici tũrĩ o ta andũ arĩa angĩ na no tukene mũno tukiona ciana ici cituĩkĩte nĩ cikũingĩra nyũmba ĩno na gĩkeno. Wewe urutaga mawĩra marĩkũ? Mawĩra marĩa niĩ ndutaga wĩra wa ũbundi gwaka na mahiga na gwaka nginya na mbaũ nĩ ngĩkiũĩ gwaka. Koguo riu kariko kari thitiko muragiaka koguo tukahe thiku imwe kana igiri gakorwo karikite na turikie kioro ucio ngi ciana tweterere cingire. Riu mundu angienda gukuhe wira akuhe wira wa gwaka angiukinye na njira ihana atia? Njira ĩrĩa angĩnginyira no ndimuheire namba ya thimu. Bahe namba ya thimu ni uri mundu nĩ ndĩmutumia ndĩ no ongerere bahe namba ya thimu ni mũngĩnginyira naguo nĩ namba ya thimu na nĩyo 0705 634 285. Njokera ro ringi namba ya thimu ngũcokera oro ringi njuge nĩ 0705 634 285. Thank you so much. Muthina bena kuruta wira mwega na Ngai amurathime. Asante sana. Thank you. Ucio ni fundi umwe wa aria marakorwo magitwakira riko na ni marutite wira na ni maratwikiririe floor guku na ni makite nyumba ino na ikarika na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ni makoretwo makiruta wira wa goro. We salute them ni tondu wa wira mwega uria makoretwo makiruta na tukamacokeria ngatho. Ungikorwo wina handu renda gwakirwo I recommend them. Ni marutite wira mwega muno matiratuhe pressure na nimekite maundu maria mega koguo I recommend them. Oikona kanyumba renda gwakirwo mafundi mategũkũgia mafundi mategũkũrĩa mutwe mafundi mukota ku understand nao acio ni ndama recommend nigetha ukorwo kimahe wira na iria ici ingi turiaka ni turi mahũthĩra na njĩra nene muno. Koguo riko ni rĩkũrĩka nigetha tukorwo tukira Ngai ni wega. Koguo undu ucio ngitutigitie kioro ni tukorwo tukirikiriria na ni njika hari ni ukorwo gikuonia kiuno ke tutigitie na wiki no tanathi ni tukorwo tukirikiriria mawira macio me mothe na ni Ngai ni gututeithia nigetha tukorwo tukinyukia kuma ikinya rimwe nginya ikinya rĩrĩa ringi. Ni maundu marĩkũ tutigarĩtie kahinda-inĩ gaka? Nyumba ĩno toguo twakwĩra ni ati itura rĩrĩ tirahota gukorwo rĩkinya thitima na tondu itura rĩrĩ tirahota gukorwo rĩkinya thitima mbere ya tũgĩrĩte process ya kũgĩra thitima uka kũmekĩrĩra undu ũmwe tũkwamba gwĩka ni ati no twambe gukorwo tukimekĩrĩra karaiti kanini tu ga solar
tweterere thitima ikorwo igiuka koguo nyumba tutikite ka wiring ni tutoko tumekira gatawaro kanini tu nigetha makorwo makiona murori wakwa kona urikana ni Joy murori wakwa ona moi wakwa wa mbica no njeno akukuoni ni ati mwaci hena kanyumba ena kanyamu thondekeire ati ni koga thitima riu guku ni tukugeria tumekire onongo ni gacora karia kari maheaga utheri muingi na gata kumangurikira nigetha motoko magithoma mbere ya twicirite process ya gukorwo tugikira thitima na ngikorwo hau ono nyitane na ithuĩ tukorwo tukimateithia gwikira thitima nikio turahoya uteithio waku nigetha tutekorwo twika maundu macio me mothe undu ucio ngi tutigaritie otoguo ndakwira ni ati nyumba ino tuturahaka rangi koguo no turabatara mbeca cia kuhaka rangi na kwa toko kina mbeca iria twetoka tukarutithia wira tugeterera icio ingi nikio twara tugikwaplita haria tukinyite ni turabatara kuhaka nyumba ino rangi nigetha tuike ya kurikirira undu ucio ngi nyumba ino iratigara itigaritie gutiri na itanda kwina andu mahete itanda wahe gitanda ringi na gikondoro na tutiri na mattresses na tutiri na ite na tutiri na kikoguo indo icio turabatara uko tukimabangira ciothe nigetha makingira nyumba ino maingire nyumba ina indo ici ciothe nigetha maingire nyumba njega na uturo wao tuike gukorwo gicenje koguo agikorwo wi hau uguo no tugure miringiti no tugure itanda icio cithondekwo wega ciikirwo mattresses njega indo icio ciothe ni njega agikorwo wi hau uguo no donate kuga utugurire lighting ya nyumba teno rigi cost like 20,000 uguo utugure indo icio ciothe nigetha tukimekirira undu ucio ukorwo wi mwega na maundu mothe makwa makirikirira tugithie kitchen matiri na indo cia kurugira tukumagurira mariko nigetha matukwingira nyumba ino maundu mothe matuike makorwo magicenjia na maundu mothe matuike makorwo magikinyana koguo nginya hau tukinyite icio ni cio turabatara ni turabatara indo icio nigetha hihi otugura tuguthii na mbere maundu mothe mathi makorwo magicenjia na tukorwo tukirikiriria koguo kwa tukira support yaku ni Joy tutanathie muno tuko tukirikiria nyumba ino wiki ino tugicoka tigetha tuko twehaka rangi turikie kuhaka rangi twikire itanda twikire ite cia guikara twikire matawa macio na ciana cicike cia ko cigicokereria tumagure uniform njeru nigetha magicoka thukuru macoke mwaka uyu ngi thukuru macoke me very happy na uturo wao twikite okoro kigaruka na maica matuike magucenjia riko ria nguri hari oguo nigetha makaruga marikia kuruga magakorwo makiingira ningi hari oguo hena kanyumba ka mwaci na kanyumba ka mwaci ni karikiritie na koguo mwaci onake agiuka goka aingire kanyumba gake na ni karikitie na tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa support iria koretwo gituhe kioro ni gikurika riko ni rikurika nyumba ino ni kurika na indo icio ciothe ni njuri mugutu support nigetha gutigira maundu mothe ni matuika gukorwo magikinyanira gucokeria ngatho cia mwanya tondu nogaga na ndukuaga ngoro guthi na mbere na gukorwo ugitunyitirira ngwiraga we must be responsible to the resources iria uratunengera na nikio ingo ciothe njuga resources iria ciroka let them nikiciuke kwetukira ni tondu ni responsible kuri we na kuri Ngai uria twete wira wa kuruta wira uyu no nje kwiyokeka kuri andu aria angi but kwi Ngai twote kwa tukiruta wira mwega nikio ingo ciothe tugiaka nyumba ino we have done the best ati ona kono nie no njikare nyumba ta ino no nyende gwaka nyumba ta ino na njikare no guo niguo tungeta uko tugika koguo hindira tu hokea resources ciaku turacirutithia wira na ciana ciikara maica mega na ni njui maundu mothe no meguthi na mbere ukorwo magikinyanira na tugagucokeria ngatho andu aria me Kenya God bless you andu diaspora we salute you in a very great way na kwina andu maranyitanira ta family mundu akoya responsibility agetha aratake maiganona magatwikiria kindu tukamutambura na njira ya mwanya muno tondu wa support ira mukoretwo mugitunengera God bless you God bless you God bless you tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ngugutigana gukwira ni ati riu tugika hindi wengi riu turabanga uria tukurikiriria muciu nigetha ciana ici cingire nyumba ino na tutegwika maundu maria mangi mothe turikirie thiini wa mwathani ku thutha wa kahinda gatari kunene ni tuko turikina ni njuni gutu support ni guthi na mbere na kwani hamwe nani nigetha tuko tukirikirie nyumba ino o ringi namba yakwa ya thimu nigetha ukorwo kiani hamwe nani ni 0710 281 552 0710 281 552 yo niyo namba yakwa ya thimu ungenda kwani hamwe nani ungenda kutuma kindu kigi kurikiria nyumba ino araniria nani tumenye tuguteithania nigetha ciana cituike cia gukorwo cigithie thiini wa gikiro kiria kingi ona tutakwa tukihutia miture ya andu ingi muno toguo aigua tukiuga Christmas ino kwina andu angi tukuhutia na njira nene muno ona yokorwo wi party imwe ya gukorwo tukiruta wira ucio na Ngai ni ukurathima na gwike wega ithuĩ mutano wa gutunyitirira God bless you ni tondu hau tukinyite nginya hau twakinya ngwire atiriri tigona wega raria thayo tukonana ringi itikagire tukonana nawe ringi Ngai akurathime uthi na mbere na gusupport gusubscribe gushare gucomment ngwiraga icio gutiri kindu urarihio icio ciothe ni free nigatote guthi na mbere no thi na mbere na twethere aratangi tuingihe tu subscribe tukorwo tukihutia andu ngurani na miture yao tuike yakora gicenjia na mundu mothe matuike magukinyanira handu-ini ha muhuri mbica etagwo Charles Kahari Ngai akurathime na gwike wega ni njitagwo wa Karanja MC
mũmbũi wa mbare ya marigũ, Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega, Ngai agũtuge, Ngai agũtũme maũndũ mothe makinyanĩre, and I'm looking forward tukahingũra nyũmba ĩno na gĩkeno kĩnene. God bless you, God bless you. Bye bye, bye bye. Thank you.